Asante. Wewe tumenya family ino. Odagikoro imwe. Na uria okwaria handu-ini ha family. Namre kwa ina ni ndege mwe. Ndire na maundu maingi kana njirire ithe twa murathime na mundu o mundu atwara ihoya riake mbere yake akamuigua na akamucokeria twari acio ricokerera rikari. Hena mwanake wake Ucio niwe mutumia wakwa na ndirĩ ndahikio ũngĩ. Nĩngwenda kuuga ũguo. Na ngĩina nyĩmbo cia mbere icio cia mũthũngũtho rĩu ũcio nowe. Ithe witũ akĩmũrathimĩra mũtũũri. Na hena mwanake wake tondu ngima yumaga kĩ wapigerera Miriam wa mũthũngũ. Uyu nake etagwo Kĩandege Junior. No uyu niwe oete ũgĩni wa ithe nake araina kũina. Na twaugire ithuĩ tũkwenda gũsapoti andũ othe. Tondũ thamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ. Kana itiguo? Ũkĩgeithanie. Mbere nĩ kwamba gũcokia ngatho kũrĩ Mwene Hinya. Ndirĩ na ciugo nyingĩ ingiuga, no njugire acokererwo nĩ ngatho. Ndĩmũgũcicokia hamwe naniĩ. Njoke njoe mweke ũyũ ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mesia. Mũrĩega? Njikai ũguo. Ngeithiai, mũrĩega? Ona niĩ ndĩ mwega na ndirĩ na ũru, ndĩrona atungatĩri haha. Ndamenya mana nyona ndikana kanini kiu. No ndagĩcokire ngĩbuata harĩa mũthenya mbĩrĩirie. No tũragĩthiĩ wega. Kũu no tũgũcoka. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Ngai toro mũrathima. Atangĩkorwo he kĩndũ mũndũ agũkĩte na kĩagũka nĩakwenda gũsupport Nzai. Makorwo hatirĩ. Yaciarwo mũrora mũgĩikũrũka. Nake Mwene Hinya mũrorage mũgĩikara thĩ. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Tigĩrĩria family. Metie ngiri haha macoka matige mũciĩ mũmwĩre mũthenya ũyũ nĩ ndutire nengera. Mũnengere na mbeca. Kana njiguo? Ũyũ nake nĩwe woyaga mbica ici. Etagwo Mwai. Mwai nake oyaga video. Na nĩ mũndũ ũrutaga wĩra mwega mũno. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ okire gũsupport. Wainaina rehe kĩndũ. Nĩni. Nĩ ndũrona Mwai nĩoka. Nĩni. Andũ nĩwona Mwai nake auga atĩ rwĩmbo rũu rũngĩ rwerũ video yaruo nĩ free. God bless you. God bless you. Nĩgetha negere tungatĩri. Nĩngwenda kuuga atĩ Mwathani witũ amũrathime. Nĩwe ũĩ ngoro yakwa ũrĩa yaikara na mahoya makwa na mathaithana makwa mbere yake nĩ ũndũ wanyu. Nĩwe uma mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ mũgũkĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake mũnyitĩrĩre Wainaina nĩgetha ahote kũina nyĩmbo icio ingĩ ciĩ maratathi-inĩ, tondũ ũguo noguo ndĩramwĩtagĩra. Niĩ nĩ ndakena mũno nĩ kuona mothiũ manyu, ndakena mũno nĩ kũigua mĩgambo yanyu, tondũ korwo ndĩ ithandũkũ no njigue, no hote gũthiĩ gũturia maru njuge ũrathimwo. No ũmũthĩ na thikũ ici ingĩ ciothe igũtũra he maũndũ maingĩ mũno ndathoma, tondũ ndamathoma ndĩ muoyo. Aini acio tũrainaga nao nyĩmbo cia mũthũngũtho kinya ciana icio citũ ũmũthĩ rĩu nĩ tũgũkuhanĩrĩria matikũnjĩtigĩra. Ndĩmũteigua kairĩtu kau ũrĩa koiga rĩu tene nĩ hararĩ na thĩna ũcio wa atĩ mũndũ nĩ araremwo nĩ gũkuhĩrĩria ũrĩa ũngĩ, no ũmũthĩ nĩkĩo ndĩmwĩtire mũthenya nĩgetha mũke mwĩkĩre ũira atĩrĩrĩ nĩ tũkũruta wĩra na nĩ tũgũtarana nĩgetha ciana citũ itige kũũra twĩ muoyo, na nĩgetha aini arĩa mena iheo tũmanyitĩrĩre rĩu twĩ muoyo, acio maraina me nyũmba-inĩ ya ithe witũ manyitĩrĩrwo
nigetha matikae kura. Na aya angĩ nao maraina menja ya nyũmba ya ithe witũ matarwo nigetha onao monio njĩra ya ũtheri. Mũthamaki witũ amũrathime na amũtũrie. Atungatĩri aitũ mwandĩkĩra hinya mũno, mwandĩkĩra hinya mũno, na ũrĩa mweka ũrĩa wĩ igũrũ nowe ũĩ. Mũrathimwo mũno na mwĩkwo maũndũ mega. Karangũ rĩu we nawe matũ marĩa maiguaga ciugo njũru ũmathinge kuma ũmũthĩ. Rĩu hinya ũrĩa ũgwĩkĩrwo nĩ waku wa gũthiĩ na mbere, tondũ nĩ ũgũkora twainaina tũingĩ na no ũgũkorwo nĩ andũ aingĩ. Mũthamaki witũ agũtũrie na gwĩke wega. Mũngiuga atĩa rĩu? Arathimwo na agitĩrwo mĩtino na mogwati, akĩũmbũka agĩthiĩ nja ya Kenya na agĩcoka thĩinĩ wa Kenya agoka ena irathimo, na kĩrĩa ekũbatarĩte na nja agĩũka agoka nakĩo gĩ kĩgima. Mũthamaki witũ agwĩke wega. Asante. Thank you so much. Ende mũndũ ũcio mũriganĩtie ũgeithie wega, ũgeithie wĩra rũgama na igũrũ, wĩra rũgama na igũrũ, rũgama na igũrũ, wĩra rũgama na igũrũ. Nĩgetha njĩte mũtungatĩri witũ haha no kwaria ekwaria kiugo gĩa kĩrathimo, ĩtiguo tũtirĩ na maũndũ maingĩ ũmũthĩ, na niĩ nĩngũmwĩhoya, nĩngũmwĩhoya nĩtũkũbanga igongona o rĩngĩ wa mbũri, na rĩu tũkũrĩbanga kũrĩa rũgongo.